Ũngĩcera mwena wa Mwea ihinda-inĩ rĩrĩ, ũgũkora arĩmi a mũcere marĩ mĩhang'o-inĩ ya kũramata kĩmera kĩao kĩrĩa maratanya kũgetha mweri-inĩ wa Dithemba. No rungu rwa ũruru ũyũ ũrĩ mĩgũnda-inĩ ya mũcere kũrĩ na thĩna, thĩna wa ũnyihu wa maĩ ma kũrĩma. Mathĩna maingĩ matuonaga ma mũcere nĩ ma maĩ, tondũ ta rĩu andũ maingĩ nĩ maremerere nginya nĩ kũbanda maĩ, tondũ tũbeagwa na mĩena na mĩena, ũguo ũgakora rĩngĩ mũndũ nacererwe nĩ ibinda rĩrĩa agĩrĩire gwĩka atĩa kũbanda maĩ. Tondũ ta rĩu nĩ tũraninĩte kiumia kĩgima tũtarĩ na maĩ mĩgũnda, mĩtaro ĩtarĩ na maĩ maroretio mwena ũngĩ, tũrahingũrĩirwo mũthenya ũngĩ, na rĩu ndagĩka ĩno tũrĩ ahingĩre tena, koguo na andũ amwe matinakorwo maigania kũnyua maĩ. Mwea gũtena maĩ sikimu ya Mwea andũ mekorwo na thĩna mũingĩ mũno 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 nginya gũthomia ciana tũtingĩona fees ya gũthomia ciana. Mwaka mũthiru arĩmi aya nĩmonete kĩmera ota gĩkĩ na maitho no matigana gũkĩrĩa kuona nĩmagũmĩirwo nĩ ũnyihu wa maĩ na njĩra nene. Mũcere nĩ ũragire biũ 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 biũ, nĩkĩo mũrona mũcere wĩna goro andũ matinabota gũketha ũromire mũgũnda. Mwaka-inĩ wa 2015 thirikari nĩ yambĩrĩirie mĩhang'o ya gwaka ndemu ya Thiba mwena wa Kabale gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Gĩcũgũ na mĩhang'o ya gũthamia makĩria ma bamĩrĩ 200 kuma gĩcigo-inĩ gĩkĩ kĩa eka 560 ĩkĩambĩrĩria. Damu kubwa ambayo itashikilia maji karibu milioni 11 mita cubic ya maji. Nginyagia rĩu gĩcunjĩ kĩnene kĩa bamĩrĩ ici nĩ irĩkĩtie gũthama, no nĩ kũrĩ na bamĩrĩ cigana ũna itathamĩte, amwe makiuga nĩ magire kũiguanĩra na bodi ya ũrũgamĩrĩri wa ũrĩmi wa maĩ na irio igũrũ rĩa kĩgĩna kĩrĩa mabatiĩ kũheo nĩguo maneane mĩgũnda yao. Tũkĩrĩ bwa eka ĩmwe gũkũ cia kũrĩa kĩanda kũrĩa kũnene igĩtigwa. Niũ mbeca iria mabeanire gũkũ ndaugire ndĩgũcienda tondũ mokire makĩbeana nuthu. Niĩ ona gũtĩ ciringi yao ndĩ ndarũma ona ĩmwe, no mwana wakwa naberwo we tondũ netĩkĩrie, no niĩ gũtĩ ciringi ndĩ ndabewa. Ona gũtuĩka thirikari nĩ ĩgaĩte kĩgĩna, waki ũyũ ndũrĩ ũrambĩrĩria gũkũ mũrũgamĩrĩri wa thikimu ya Mwea Innocent Riemba akiuga mwaka ũyũ wĩkururĩtie kumana na mĩtaratara wa thirikari wa gwĩka maũndũ. Ndemu ĩno ya Thiba ĩrĩa ĩbatiĩ gwakwo haha nĩ ĩmwe ya tabarĩra iria irĩ rungu mũbango wa kĩoneki kĩa 2030 na yarĩka gwakwo ĩbatiĩ gũteithĩrĩria hanene harĩ kuongerera mũigana wa mũcere ũrĩa ũrĩmagwo thikimu-inĩ ya Mwea. Tunatarajia kwamba tuta double production kwa njia mbili. Njia moja ni kupanua scheme immediately by almost 6,500 acres. Na pia tutafanya kitu tunaita double crop. So kwa hivyo tuta intensify productivity per unit area. Nĩ gũkorwo ũtongoria wa kaunti ĩno onaguo wanacukĩrwo gũcangĩra harĩ kwaga gũkinyanĩrio gwa tabarĩra ĩno, arĩmi nĩ marorete igũrũ atongoria arĩa marathurirwo matigĩrĩre ũndũ ũyũ nĩ wakinyanĩra. Rĩrĩa mũtongoria okĩte gũkũ rĩ, nĩ augire nĩ ũtongoria, koguo tũgĩetereire tondũ nĩ tũragĩthuranire rĩ, hihi ũtongoria wagĩikara thĩ wakorwo wagĩrĩire rĩ, ndemu ĩyo ĩrekererio ĩthondekwo na yagĩre rĩ, tũkona mathĩna macio tarĩ mo tarĩrĩo magũgĩthira. Waki wa ndemu ĩno ĩrĩa ĩratanywo kũhũthĩra mũigana wa ciringi bilioni 19 ũbatiĩ gũkinyanĩrio nĩ kambuni ya Strabag kuma Jeremani kwa ihinda rĩa mĩaka 5 yũkĩte thutha wao gwĩkĩra ngirimiti na thirikari mweri-inĩ wa 7 mwaka-inĩ ũyũ. Handũ-inĩ ha Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wangui wa Mwangi.